yo, that's a boy. Mami ndari akirathika ona ndoi na kuu niku ona ndoi maguku. She landed in the morning from London. Ona ndoi Betty no, but she's online. Kushoka kuria rucini ati nyina akoragwo ikaire uguo ndari mbia umuhikie aikaragwo ikaire ati ahiana atia wamenya wiki ati why are you so interested with my mother, you witch? Na niguo kwitheti andu hau office-ini yaku uikaraga ka dedicate umwoka umwendia umwoka muikia na the bus arume wina kihiri kuma CDF angao na ugathi kuga hau PS wa energy we ihure uri aku arutire ria wa mai no urakuria na ugicoka ukiingira gwata ino kirua ngui ino nikio tarihirwo thibitari. Deal with my mother, deal you to the grave. Muthoni wauga ati arakupostira aracoka aroka WhatsApp gukuruma. He came into my WhatsApp, my private WhatsApp. Ona ndera Sabina wacege uguo na acio angi othe maranyandikira hau angao. Wakinya hau ndikoragwo ndi wake rumba riu murandiri na Muthoni njangiri ya Nyandarua ni wanyita. O marayo cio wakuoya thirari iguru we ndiga kunjira wewe ngui ino. We no rome muno ukaharia Kijabe Street. Stupid. No wanyawira guts cia kumuruma Facebook agacoka kaingira WhatsApp ningi kumutwarira mairumi kai mundu ucio kare atu akari wewe uguo niguo ekaga esi kai agikomaga nao uguo niguo ekaga ni anjikirie ginya conference call. She used a friend that I didn't know ni moya ine actually akigikora day conference call nake. She is very stupid. Ni mutumia mukigu fiyo. Leo ni akiro arakinyire mundu moru because this time round tunampeleka mpaka atajua amepelekwa. Gotire mutumia ukana rumwo andu acio rwimbo ruruina gwa andu metaga andu gatumia. No. Utingethi uguo. Gotire hede tonge cross. If we are fighting in politics, let's ask toranie na faith wa gwito wa irimo waru na whatever no kuri oraire na ciana ciaku na ciari yaku, it is a no go zone. Na angĩkorwo nie ni akomu mari mundu uguo tagucokia uguo. That's exactly what I asked. Uguo no njuririe mundu utakuhota kwiruirira ucio gukiuragwo atauawa na ndirenda na ero na recorderwo wega na atiga kuga ati njikirwo thimo conference twarie tutingiaria nake riu ni ani crossire na gutire mundu uri wakinya to that level ero tutingiaria nake oku ararumeire mami ni acoke oku na ni ndakaherere kabangi ukirire uge wakirumbe na mukingo kana kiundu kingi no mami no igwa mami ona dagejo ikogo dagiuma na wakuruma. Yeah, it can't happen. Na mundu othe okoragwo irete hau na ndakwira riu reke ngwire andu are me haha ona korwo ni roja urumite mami tutingeiguana gutingethi uguo ona korwo ni baba ucinurite mami. It cannot happen. A woman is a no-go zone, and I swear that lady is gonna know she's dealing with a stupid bitch. Kwanza nie dire muthomu take ngomwaka ndoro tamai ngui iyo malaya wewe. Muthoni ri hau utanamba guthi umenye hendu guku comment section marakora makwendete muno na mekoro ni mararugama nawe. They are standing with you, they're saying they love you so much, just to let you know, so you know at least you have us. Ona ithu turugamite ni undu wa mami witu. Atumia is a no-go zone. No Kenya ndo nemetuire hau kuhothagia atumia hau komatua takataka. Gutingethi uguo. Bosha ici cokio no ona ni nyendikire ngua ndi magurire. Stupid woman. Aiko mundu ucio ni wakigua ni mururi. Gwizia nikio tararirikana, atarona andu aria atumia tari andu. Gwizia atari mundu rume. Riu ni ona ni mundu rume. Niketure na Muthoni ndugetikire conference call icekagira andu ethaga murata waku awikira conference call agacoka agakurekodi agatumira bloggers ciake. Don't agree to speak to that woman.
Hey, I have nothing to lose. Let me tell you, Nyawera. You record me in the room, you record me naked. I said, and I keep it straight, and even God knows, and even my followers know. Near the dark in your house, but you come to the lane of my mother, my parents, my child. What am I? I'm as good as dead. If that woman is so humble. Leave her alone. Stupid. Na inyo murera muthonia calm down. Inyo murera muthonia calm down. Because Natodonia we need a if she won by insulting my mother. Deuneni nake. Tiga utingwa na goons. Atiadhiaga na goons. Ake uragasia na kesi abductagage kagatia. Bring those goons on. If it's power of the pussy, I have it. If it's the power of money, I will get it. If it's the power of fame, I will buy. Stupid woman. Respect women. Na to mushiari wakwa ni atumia othe. Na nikio undu wothe uhutagia mutumia. Die daga ithako. Turakiranire hau na andu nginya takarago ni undu wa mutumia. Kiuga mutumia. Motherfucker gui. At least ni akomenya kushima makaragura guaya. Na murera muthonia ati ahoria mwaki. Inyo ni nywe thu ciake inywe. Behind the curtains we know you are laughing. Alafu mko kwa gukumura ahoria mwaki. Mura ahoria mwaki why? Ahoria mwaki niki? No. Kwendeni kwa hata nyinyi. Andu matiheane itio. Ndutigena mami. Ni ndutigena muciari wakwa wanjiarire na mathina maingi akindera na thina muingi atoy kiria ngatuika. Mami wakwa thiaga na nie macani ne ndeire. Mami wakwa ehurithanagia muthenya utuko na muthenya ni ndigathie kuguru gutheri. Mami wakwa niwe uiruo tondu niwe wanjiarire maternity eike ona baba ndoi. Mami wakwa niwe ui mayakwa na nikio igwa etagwo mami. Kajita. Koguo mami wakwa ndutige nake wa muri aki. Wegire nduri na mami waku ndundiru na mami waku akwa mutihanite iteo na mami wanyu mutine mwaganire iteo mukirianagira arume amwe na nyukwari ndutige na mami wakwa ni mami wakwa ukiri kiheo kiri iteo iria tuheanite na mami wakwa tutangigikinyanga na githemba kiu na mami wakwa inyu akorwo mutihanite giteo na mami wanyu ri ithuĩ mami itu tumuhete giteo no tumuturirie nginya maru tondu ibuku ria Ngai riugaga atia muciari ni we Ngai yaku ya keri ungiagiramo Ngai wakwa gitio no nginya tungikinyangana Ngai wakwa niwe utumite ngoro na vive yo ndinayo Ngai wakwa niwe unginyitie hau nginyite na muciari ni Ngai koguo kirathimo kiria ndinakio muturire-ini wakwa ri ni muciari wakwa eta Ngai yakwa ya keri ni gukorwo ni andathimaga na ni andathimithagia koguo gukorwo ati ni ukwagira muciari wakwa gitio kana muciari ri gutiende tungiiguana thutha wa maundu mothe riu nie ri Beti ri nawe mutumia mukuru gutire hindi tungitwarana nawe nie ri ni wandigenda kunyitwo ni kirumi mamu ri na ni we wega atiriri nduri nyitiro ri tungitwarana ku urenda njikia ndari no Arenda woho. Joho ni andu acio ndirakura wa ithaka ndiraiguire kundu kurathie tu haria giikaro kirari giikare wa ithaka ona ukihutio ni undu wa bibi top reke nguire muthoni ona ngiuka kuhutio bado no urethagwo na njira ingi wambe uikio ni ndiera ikagio kamuti mbere ne giikaro giikare tondu ni ndirarega kuga wantamu riu giikaro giikaritwo thi no na gukamenyeka ati riu kuroneka weta kiundu giki kirari kuo tari we kirakire riu he andu acokaniriirwo guo menye ni ucireirwo he karike njira ni njo ni tukuona ni ngukuhe karaumire andu maraikarite thi o acio rona guku magioka kurumana aya ugatuika kiundu giki kia wandu tamuona ni ona wambe umenye nginya kuri urithia kuina ni kuri tumagwo andu moke magwo wandu tamu nigetha uigue kiore orau nigetha wethwo kuri okurutio koguo na rio kuona ona ringi wathie kuina hari urathie kuina ugakora ringi andu angi mambia kuga one time makienda ugietherwo kirei uretherwo kirei riu kuratuika we ni wotari uranyitikana uri urarutio riu umenye no nginya wikare we mundu mugi na ni njui ni tukuonana no gukuhe uhoro ucio
Ũndũ ũyũ wa mũciari gũkĩrumwo nĩ wagĩcangĩirwo nĩ andũ na njĩra nene mũno, tondũ kwaria ma ti ũhoro ũkĩrĩ mwega nĩ thutha wa Betty Maina gũkĩruma mũthoni wa Kiruba harĩa na mamu wao. Na ũndũ ũyũ ndũnakenia macerebu maingĩ o hamwe na raia a kawaida, bado nĩ macangĩire ũhoro na kũmithia amwe matinagĩkenerera ũhoro ũyũ. Nĩ wa Kiruba arakĩrĩ live o hamwe na macelebrity aingĩ arĩa maragĩũkĩra kũmũsupport. Nĩ live ĩronagwo nĩ andũ a makĩria ngiri 10 okorwo ndirakĩhĩtia harĩa, ũrĩa magĩcangĩire na kũmũiguithia akĩharũrũkia marakara make ndagakĩrakare mũno, na agĩtuĩka wa kũigua amũtheci nĩtakĩhorerete. No Ithaka wa Jane onake arakĩrora live ĩno bado akĩdefend mũthoni wa Kiruba, kĩrigwo nĩ atĩa Gĩthaiga wa China kĩranatigwo na thutha, ĩno nakĩingĩrĩire kati support tondũ nĩ mũciari nĩ agĩturaga. Nĩ wa Kiruba arakiugire na njĩra nene, arakĩmwĩra hihi angĩkorwo ndamagĩcindana nĩoke yekwage binafsi, tondũ hagũkĩingĩria mũciari ũhoro-inĩ ta ũyũ, tondũ nĩ gũgĩtura makĩria.